Mahenya maya matabanagio oro mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka bũrũri-inĩ wa Japan ĩrĩ njĩra ya kũririkana hĩndĩ ĩrĩa magĩire wĩyathi, kũrĩa anyiti itemi matiganĩte matacũkĩtie ikinya rĩa gũtambũrũkia mahenya maya gũkũ bũrũri-inĩ. Ekideni-inĩ rĩ nĩ rirĩ ya barabara kuma taũni nginya taũni, no rĩ ithuĩ twauga twĩke kanini ga circuit ka hakuhĩ gũthiĩ raundi na nĩgatuĩka successful. Mahenya maya mahana ta ihenya rĩa kamũtĩ, na ũtiganu warĩo nĩ atĩ o mũteng'eri akũhanyũkaga kilomita 4 na thutha ũcio akanengera mũruna we kamũkwa gacuria ngingo. I held Ekiden event Nyahururu in Kenya because I want to share Ekiden culture in the Kenya because I want to connect Kenya and Japan more stronger through Ekiden. That's why I want to share Ekiden culture in here, in Kenya, in Nyahururu. I'm so excited. I'm so happy. Anyiti itemi aya maugĩte marĩ na itanya rĩa gũtabania mahenya maya oro mwaka nĩgetha kũmatia thiriti na ndũgũ mahenya-inĩ ngũrani. Tũreciria ihenya rĩrĩ rĩrĩkagwo mwaka rĩthiĩ rĩnenehete. Rĩu kuma haha tũkĩrĩka na county, tũkĩrĩkĩra county, tuma hau tũrĩke na national, na rĩgũtuĩka annual event. Ateng'eri maugĩte nĩ meharĩire kũnyita itemi na kũgacĩrithia ihenya rĩrĩ rĩa Ekiden. Mahenya nĩ kwĩrutĩra, no nginya twĩrutĩre, na nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa Sushi, nĩ ũndũ wa kũrehe chance ĩyo ya gũteng'era Ekiden, na tũngĩhoya mũno Sushi endelee na ũndũ ũcio nĩgetha ituĩke mũtugo witũ wa gũteng'era ihenya rĩu thĩinĩ wa Nyahururu, nĩgetha ona ateng'eri itũ magĩage na kanya ga gũteng'era. Kameme TV haro-inĩ kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.